Matanya ma mwahu wa ambunge ma gũtungatĩra mũingĩ wabici-inĩ ciao iria irĩ nyũmba ya mĩcemanio ya KICC ũmũthĩ matũngĩtwo nĩ gĩconoko kĩnene thutha wa gũkora wabici ciao ihingĩtwo na itihingĩtwo tondũ marĩ rũtha ona kana gũikĩria nja, ĩndĩ nĩ kumana na thirĩ wa marĩhi ma nyũmba ũrĩa ũmagũmĩire. Kũratuĩka wabici cia amwe a ambunge itirĩhĩirwo thirĩ wa ciringi itanyihĩire mirioni 50, gũkĩrĩkana ũrũgamĩrĩri wa KICC wĩyũmĩtie kĩni kwaga kũhingũra wabici ici, gũgĩtuĩka komishoni ya mĩhang'o ya mbunge PSC ĩgũthiĩ na mbere kuonia ngata mũrigo wa marĩhi ũrĩa ũmĩgũmĩire. Kũhingwo kwa wabici ici kũhĩngĩte mĩhang'o ya mbunge, oho ambunge makĩaga gũkinyanĩrio motungata ma bata ma gĩthirikari hamwe na kĩwanja kĩa ngari kĩa COMESA. Kũringana na marũa marĩa matũmirwo tarĩki 9 mweri wa ĩtano mwaka wa 2025, obici ya mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya mbunge PSC nĩ yahoire ũtongoria wa KICC ũreke maikarange gũkũ magĩbanga kũrĩha thirĩ ũyũ. Ndeto ĩno ĩkĩrurumũra ciũria nyingĩ gatagatĩ ka mũingĩ ciĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩngĩtĩkĩra gũkinya haha gũtitika mũrigo wa gĩconoko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kabura Wachege.